Ngikora no na red flag mweri 4 Januari ya mbere yari yake maundu ni meyumiririe maingi muno hindi iyo na ngikora he mwiritu ungi uraracirio how na makaracia makarikia tino hiki wari wa mweri 14 December last year so haria twacemanirie ri no ngoho ndiui ono muthi kana ho hiki warugamire or what happened agicoka riu na hindi orenda menya heno hiki urathia na mbere agicoka twaikaikara ri mweri ndigirike kwa mweri cigana no ni mathie ruracio rwa keri na tondu rwa ruracio ri ndakombagwo mbia ngerwo ndute mbia ni ngacokerio so nako ni arahuthirire cia keri ugithie kuracirio wewe wakombagwo mbia onako he mbiri arutire ri no ndarutire no ni uria mundu akira ati nengera ni ngukunengera ni kwa kumunengera na ni na wina cio asa kamunengera ndigwa he mbia ciakwa ndahuthira tondu andu ni maheire mbia biu ni matuheire watu walitupea pesa sana so icio nako ni turahuthirire citu ri ni kitu kidogo ni kinini muno no cio thoni ciarĩ nyingĩ niĩ kuma hau ndambĩrĩria kũihũrithio documents fulani ndareherwo maratathi nginya maratathi ngacaina na ikaihũrio maũndũ nĩ ngũthoma no ndĩraguo maũndũ ndĩraguũkĩrwo maratathi nĩ fake ona ndũngĩamenyire niĩ ndakonwo mbia by the way mutumia ũngĩ na nĩ ndĩaga Ngai mutumia ũngĩ na kĩakinyitwo akĩrwo ni still ni egũteithio nake akĩrwo ni egũteithio na wakuoya visa na kĩo no kinyonia visa ndakuoniri no rikangĩkuonia visa we tabaingia mĩone rĩngĩ amenyere kandĩke nĩ kĩamenyire mutumia ũngĩ nake ambĩrĩria process no muthenya ũrĩa arehaga mbia I had a dream that night hau niho mbia cia mutumia ciahonokeire mutumia akuite mbeca ciake na bagi akirehe ateithĩrĩria kuona visa ateithio bahati njega ndiarĩ na namba cia jamaa akĩhũrĩra thimũ kimira Jane kaya ndigũkumbũrĩra we ũrĩa ndona hau niho ndamenyire nĩ mahe nĩ gũkonwo na nikoretwo ngĩkonwo kimira Jane kimira Jane ndukabe kũrehe mbia icio amba weterere hanini reke twambe tũhoe tũhoe ndukabe kũrehe mbia icio twaikaikara rĩ Jane ambia gũkurakurwo nĩ kaũndũ karĩa anjĩra pastor ikoguo kaima mutumia mwega mana nĩ mutumia mũkũrũ ma mutumia mũniaru ona tu wa 50 ya bũrũri ũrĩkũ US na tu wa miaka 50 Jane anjĩra atĩrĩrĩ pastor kengũrehere mbeca ici mai mũnjikarĩre nacio twambĩrĩrie process ĩrĩ ũnekere mũthuri waku reke ndige gũikara nacio ngĩmwĩra we ngaikara na mbia ciaku niĩ ndĩramũmbũrĩire ira aramaka ndĩramwĩra niĩ
ndingĩrĩa ciringi ya haramu ya mũndũ korwo ndendaga tũkũiya nĩ tũngĩakũire ndamenya nĩkũ koguo nĩkĩo ndaregire ũrehe mbia wanjĩra nani ndĩcioe rĩ na maũndũ mahingũka nengere mũthuri rĩ nĩkĩo ndaregire tondũ ndamenyire nĩ conman. Visa ĩno yaku wanyonetie rĩ yarĩ ya Januari mwarĩ mũmbũke Januari? No, February. Yarĩ ya February 16. Niwe ũkũruta mbeca cia process kana nĩ gũgũteithĩrĩria? We atĩ nĩ gũteithania twateithanagia. Okay. Nona gwetio ngiri 80. Gwetio ngiri 80. Marakanjĩra niĩ nĩ ngũruta 50 ũrehe 30. Nĩ ngũruta ndirĩ na mbia wega ĩ. Nĩ ngũruta tarĩ tuge kĩndũ kĩrenda ngiri 100. Nĩ mũhiano ndaheana. Na ndarĩ na mbia wega nĩ ngũruta 30 na nĩ ndute 70 ũguo atũraga. Do you have a visa? Was it a working visa or visit visa? Tondũ if it's a working visa, it was a visit. It was a visiting visa. Okay. Okay. Rĩu we rĩ njĩtĩkĩri ngũri kĩũria gĩkĩ hĩndĩ ĩno ũrerwo ũrute ngiri 70 nake arute 30 rĩ ndũreyũria 30 irauma kũ na mũndũ ũyũ nĩ ndereba waku na ndũmũrĩhaga na ndakoragwo wĩra? Okay, ndũĩ no ndamuonaga na mbia kũgĩcira mũndũ aruta bengi. Nona gũcira mũndũ aruta bengi. Ndikimenya ningĩ rĩ aigua mũndũ atũraga US rĩ karathũkũmaga kĩ? Kone hamwe kara US no mũingĩre box atĩ nĩ akũmũrutĩra visa. Ũrĩa kũratũra US rĩ ndũkũingĩra. Rĩu rĩ we maũndũ marĩ maingĩ mũno nĩ itangĩtambũrũkia. Rĩu rĩ ngwĩra rĩu wiki ĩmwe tigĩtie twarĩkia kũracia ũyũ nĩ ũhoro wa nenehera na kĩrĩa gĩatũma njĩtĩkĩre na to speak out about this tondũ nĩ ũndũ ingĩragĩkirire tondũ ithe wa ciana ũhoro ithe wa ciana rĩ ndawaria andũ ndirĩ ndawaria na ndikawaria na ti atĩ hatia kĩrĩa maũndũ marĩa ingĩagĩũkire na njarie no ũhoro wake ndikawaria. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndakinyire handũ kĩambĩrĩria nona twaikarania nona rĩrĩa ndekĩrirwo gĩcũhĩ hau niho ndambi kũhingũkĩra hau niho cioneki cia mbia hapo maone sasa ikaanzia. I remember ndwakorirwo ndwathiaga live ndwekaga atĩa andũ makoria atĩrĩrĩ kaĩ wathire kũ kaĩ wakĩria mũthuri wathire kũ wariganĩrwo nĩ Ngai waku kana? Ngai andũ maragi ma no nĩ maragia ũru mũno tareke ngwĩre hey twarĩkia kũracia hau niho cioneki ciambirie. One week before wedding. No, sorry. Ti cioneki. Ti after kũracia ti cioneki ciambirie. Cioneki irambĩrĩirie rĩu already ndaingĩra kĩhiko-inĩ. Mbere ĩyo nĩ ndahithirwo biũ. Twarĩkia kũracĩria mami hau niho maũndũ mambirie. Nĩwonaga ndiũĩ kana nĩ thikũ cigana ũna ndikathikĩrĩte nĩ ciambirire niĩ mami witũ ahũrĩra thimũ ainainĩte mũno akĩaragia na mĩo kĩmũria nĩkĩ kĩnjũria ũranjũria na harĩa ndĩthugumĩire nĩkĩ kĩnjania ũguo kuma mĩkora atĩ kĩ kuma mĩkora mauma andũ ireganjĩrire andũ ana na nduthi makĩenda kĩ mauga marenda ngiri 150 cia kĩ matina njĩra mauga marenda mumane ngiri 150 na gũtirĩ ũhiki ũgwĩkwo mũtaneanĩte mbia icio. Ngĩũria mamu akĩrega kũnjĩra nĩkĩ rĩu guoya naguo nĩ tondũ aria rĩ akĩrĩ kĩrĩa gũkĩonagĩrĩrio. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mahĩtia moke atĩ makĩmwĩra nĩ magoka thutha wa thikũ ithatũ nĩ maragĩra indo ciao. Ngĩmwĩra ona moka rĩ ndĩrona ta kwarĩ kĩndũ ta kwarĩ we akĩnjĩra atĩ kwarĩ kĩndũ ta tũtiakĩra cia Saturday kwarĩ kĩndũ ta Tuesday kana Wednesday akĩnjĩra mauga nĩ magoka after 3 days
Kwa rĩrĩ kwarĩ Thursday nĩgetha maikare Friday na Saturday. Maikare Thursday, Friday na Saturday. Sunday, yeah. Kwarĩ kĩndũ Wednesday twaracia Saturday. Akĩragicira mami ena mbia, makĩmanengera mbia iria araracirio. Nake no akĩige mbia nyũmba. Kwĩna imwana kũu ndangĩtikĩra. Rĩu mami witũ already nĩaciĩkĩte atĩa? Ndarĩ na mbia. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra moka rĩngĩ rĩ, amere manjethe. Niĩ amahe namba ciakwa. Sunday rĩ, nĩmokire. Moka akĩmera mũirĩtu wakwa araugire muoka ndĩmũne mbia namba cia ndĩmũnengere namba ciake mũhũrĩre nĩekũmũne kĩrĩa mũrenda. Sunday ĩyo moka rĩ, mami akĩmahe namba ciakwa makĩhũrĩra. Mahũrĩra rĩ, rĩu maria metereire mũndũ mekũgambanĩrĩra ngĩaria ndĩ very cool. Kĩmera sasa kwa nini naendelea? Kwa nini mbona mpata mkuru badala munitafute mimi niki kirathi na mbere makĩnjĩra nĩ wona ũcio ng'ania ũcio ekĩte nĩete tunyire mbia citũ rĩu magĩkĩhe karũgano ũrĩa kwarĩ. Makiuga tũrenda 240. Tukĩaria ngĩmera rĩu handũ ha gũkora mami ndamũthaitha nĩ mũrahitirie tondũ atĩ mami mũngĩrakorire mamu wao no ndamũthaitha mwĩtĩkĩre ndĩmũnengere ciringi 200 mũtinie 40. Mũtinie 40 nĩngũmena na 200. Na hĩndĩ ĩyo nĩ Sunday. Twarĩkanĩire tũrokanire. Tũkĩrokanĩra nao. Ngĩamba ngĩmahe 200 maigana? 200. Na tũkĩandĩkanĩra makĩhe karũgano ũrĩa gwathire. Hĩndĩ ĩyo mũthuri eko? Arakuo nĩaretĩkĩra no rĩu nĩmahũrĩra atĩ nĩamahingire nĩamablokire. Tũtihikanĩtie hĩndĩ ĩyo. Atujawana. Ithuĩ karathi kũhiki nĩ wa Saturday. Nĩ wa Sunday I mean. Sunday coming Sunday. So hiki ũtigĩtie wiki ĩyo kĩmwe. Rĩu rĩ tũgĩikara wiki ĩyo. Maũndũ meyumĩria. Tũtigakinya Sunday tweka ũhiki. Megũkwĩra mbeca ici maraĩtia mamu wanyu rĩ, nĩ gũkorwo makonetwo nĩ mũndũ ũyũ rĩu ũgũcoka kũhikie. Okay. Nĩho ngwendaga andũ mathererwo ndeto ĩyo ũrokanĩra atĩa? Okay. Ndakĩmũrĩhĩra 200 maigana? 200. Niĩ ndakĩũĩ nĩ ũguo. Nĩ cia ũhoro nĩwathira. Ũhoro nĩwathira. Nĩ ũkũmwĩra kwĩna andũ wakonete mbeca fulani na maretia? Netĩkĩra. Okay. No anjĩrĩte arĩ 200 ciarĩ 115. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ tũtikũgucania. Nĩwaigua ũrĩa marauga. Ũgũgĩte muoyo nĩ ũndũ wa 200. Is this not a deal? Yeah, the deal. Go on a stress even today. No ndarora nige maũndũ. I don't know anyway. Nĩ ndĩyũrĩte ũguo mũno. Kana yarĩ deal. Tondũ deal ĩngĩ ndĩrathondekeirwo. Rĩu ũrĩa mathondekete deal nake acokire akĩnyumbũrĩra Saturday. Nake hĩndĩ ĩyo rĩ roho wa Ngai akĩndeithia nĩ deal thondekeirwo. Ngĩaga kũrutwo na 10 ngiuga ndirĩ. Na ndirĩ. Rĩu rĩ hĩndĩ ya kĩhiki nĩ yakinya nĩ yekwo. Nĩ kũrigana ngĩmwĩra mũhinge. Mũhinge comments. Tũgĩpost. My brother akĩamba agĩpost na nĩacokete kũndakaria mũno. Na nĩ ndamwĩra boro itũ menye ona aya magĩpost kĩndũ gĩakwa na nĩ God mahete rũtha. Tukana post kĩndũ gĩakwa rĩngĩ itakũhete rũtha. Na aya nĩo njĩtĩkĩrĩtie. Rĩu rĩ agĩpost. Niĩ post ndagĩpostire mbere itũ tondũ ambire gũpost ũrĩa ũhiki-inĩ. Comment ciakĩihũra. Ciara raini. Kĩ ũguo. Rĩu rĩ rĩrĩa ũhiki warĩkire rĩ hĩndĩ agĩpostire ithe ũtukũ ũcio kana the following day. Ndapostire inbox yakwa yaihũrwo. Maihũra kuo. Niĩ ndĩ ndaikara na thayũ. Rĩu mũndũ wothe wanakonwo. Sawa. So niĩ njũkire haha nĩgetha ndĩmere. Nginya hwaĩ ndĩmũhũrĩre thimũ. Rĩu nĩ andũ mahũragĩra.
na thengiũ kũrĩ othe mahũragĩra na gĩtĩo by the way mahũragĩra na gĩtĩo akanjĩra pastor ndakũhũrĩra tondũ nĩ ngũhete gĩtĩo I have been following you na ndona nĩwe ũrahikirio nĩ ng'ania na niĩ rĩ nĩ andũnyire rĩ na nĩ anikonire ndĩrenda na nĩ ani blockire ndũraga ndĩmwethaga mĩaka niĩ ndĩrenda biacara ndapromise andũ ndamapromise kũmarĩha niĩ ndoka gwĩthamba tondũ ndĩrekire mathabu niĩ andũ arĩa othe mokĩte ngaigua tha niĩ ngaigua tha ma yani ngaigua tha niĩ ndũraga ndĩraga ngaigua tha mũno especially single mothers wamekoniwa sana na hunjia single mothers na hunjia nĩ makonetwo mũno ahunjia aingĩ arĩa mahũrĩire thimũ makonetwo na njĩra ya gũtwarwo US so nĩ arĩ agent nĩ arĩ akorwo agent I don't know ndiyo akoretwo na njĩra ya gũtwarwo US single mother aingĩ gwetherwo mawĩra na gũkombwo na ndeto cia maheni ũndũ ũcio nĩ rĩu ũrĩa ndathire ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩhoyaga rĩ maũndũ magĩthiĩ makĩritũha nĩ mũkũririkana ndĩ live gwakwa gũgĩcuka mũraika na ngĩgiĩka hakiri ngĩgiĩka mũno by the way rĩu ndĩ wekĩka nĩguo ndĩrokire kũmenya the reason why mũraika acukire gwakwa tondũ ndacukaga ũguo ndacukaga gwĩ kwega ũngĩkona mũraika live woi Ngai ũra nĩ ũgwati mũno niĩ araika manangora piũ kĩroto-inĩ na nĩ ngenaga mũno na ngaigua wega mũno ũndũ njũkĩte ngĩarĩrwo nĩ mũraika kĩroto-inĩ no live ũngĩkona mũraika ti kwega gũtikoragwo gwĩ kwega cioneke cia mbia mweka ũhiki rĩu tweka ũhiki nĩguo cioneke ciambĩrĩria na message inbox andũ arĩa mahoyagĩra rĩ iroto cia mbia yani mũndũ wothe ũrahingĩtwo iroto cia mbia niĩ ndiũĩ kana Ngai arekire amenya nĩ ũndũ wa njũkaga kwaria naruo nĩ kĩgongona si huyo jamaa alikuwa reverend I don't know na ndakũra makĩria kĩna ũcio mũndũrũme Ngai Saitani aiyaga kĩrĩa kĩega that guy oh my God he's a great minister mũnene niĩ ndiũĩ kĩrĩa Saitani amũriri nĩ tamũihũririe matũhũhũ tondũ akorwo nĩ irumi nĩ namba ĩmwe nĩ agũkũruma irumi we gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩta arabu nĩ andũ arĩa rĩu ekaga ũndũ agacoka agecokera na ihenya mũno rĩu ũhoro ũcio andũ acio othe anakonde nĩ ũmũgiaga by the way mũno nĩ ũmũgiaga mũno no nake ndamũria akanjĩra ndoĩ gĩtũmi na akanjĩra gũtirĩ ũndũ no mwangiuga anekana mbia icio na ndangĩhota gũtarĩria na ndoĩ gĩtũmi na ũcio mũndũ akorwo gwĩ kĩndũ anyitĩirwo mĩgwate nĩ ũtungata either gũkorwo Ngai aramũrehete moko-inĩ makwa ndĩmũnyitĩrĩre atungate kana he ũndũ Ngai arendaga ndĩrute na ruo rwa kĩgongona ũrĩa erire Hosea ahikie mũmaraya rĩrĩa mũmaraya ũcio akuire akĩĩra Hosea ndĩrakwĩrĩte ũhikie mũmaraya nĩgetha menya ruo rũrĩa njiguaga nĩ Isiraeli tondũ Ngai arona kona atĩrĩrĩ endete Mũisiraeli no Mũisiraeli amũtigaga agathiĩ kũmatha ngai ingĩ rĩu nake ũyũ rĩ aka Ngai arendaga ni understand tondũ kwĩ maũndũ tondũ niĩ nĩ aroita kĩgongona-inĩ ndangĩrakinyire singekubali akanyange tena tondũ rĩu hakinyire handũ ngĩikaria athuri a kanitha thĩ last Sunday but one ngĩmaikaria thĩ ngĩmera atĩrĩrĩ nĩnjũĩ nĩ maramwendete mũno na makamũhe gĩtĩo ngĩmenya ihinda rĩtanathiĩ mũno rĩ tondũ no mweri ũmwe rĩ reke ndeke andũ aya mamume mamenye who is this guy nĩgetha matige kũmũnengera kĩgongona
imera umenye hana na riu kumuneaga kigongona ri ni ngurio kigongona kigongona gia thaha tondu kunywa kiria uranyua ucoke uthi kigongona-ini ndukuhenania ucoke uthi kigongona ndigwika maundu kigongona na riu ndeka maundu macio mothe na akauga kindu turoranagia ri wekijira ndi muhonoku muno ndi muthingu muno I'm so spiritual riu ri hakinya handu ngiona riri riu riria mbiri kunjira ndi muhonoku muno ndi muthingu muno ngiambi kuona tutingihotana yani tutingihota kuma raini-ini iria ndicikiatia tigire raini-ini iria riria ningona atiriri na kondega na weakness icio cia maundu mugatindikiririo ni shaitani ri harari haritu kunyitana nake kiroho so niona ona wiki imwe githira ona hindi yo muronaga ngika tu maundu TikTok ni ile ya andu matikambiririe kuihuriria tene ni kwagia na thina tondu wiki ya mbere ni mona ni twa post indo kiuguo wiki ya keri ngitikira tugatukaina kaundu ona korokoro no nditu tukaposti agikinya handu ngiremererwo biu no ngoreka korona no takora mweri ucio umwe it's like I was in a hell maundu maria tumeria ndona muturire-ini ndiri ndona andu mateo riu ri on a Saturday ni kuri andu mokite kumunyita and it's like ni amenyire riu acio ni matiahurire kunjira ni makinyirwo na by the way mundu wothe akawe hona ndiragupromisite ni ndirakuriha I'm sorry ni ndirarorire ndirona ndingihota aria ndirarihite cokeria Ngai ngatho tondu ni arahotithitie hau no ndionire ni kwarituha tondu na ndikire na mbeca icio tondu kuri ona andu amwe megukuhurira thimu magakwira nawe uraingira mungu uranjia kumariha eni yendi akwira na ndambira kiriha 200 andu anduthi mundu yani gikundi kimwe uguo kimane 200,000 he muthuru ndirarihite 40,000 ngetiga hakui mwana wakwa ingetagwo ni school fees tondu until now ndirahota kuriha school fees hore ndirarihire school fees ndiracokaniriria ri nicio icio arakihuririe ngetiga itari kindu ngariha riu ni undu wa giconoko kwanja riria ucio ndakorire aiyete bishofu na chairman wa kanitha na tingirigana okay makiri ni mundu raiya ngina 100,000 nie ri ngiambi kuona this is not normal riu mundu atigwagira tha ni mamu wao tondu nionaga si kawaida I think kuna mtu alimfanyia Ngai no guo wiguaga njata ya mundu ni iya gwekagarũranio because this wigua ngikwira uguo mundu ucio enda Ngai kiheo kira githini wake uguo kia deliverance na healing kiugo kia Ngai ihoya uguo microphone itashanga ni ndiramwiriragira ngarira reke nguria atiriri muthuri uyu mwahikania ri ni ari akorwo na family ingi mbere yaku ni ngukuhe horo nie ri twakinya handu ngoro yakwa ni arituha makiria na ndamwira ndirariha mathire mangi kwanza ndirikana ndamurire ndirariha thiri twi bara akiruga ngari igithiaga ndo watwaraga ni nie iyo niyo bahati tondu kono we watwaraga no angia nguthithirie kana guthithie ngari ndu tukugutho twike atia no riu ni thutha uyu muraika okite gwakwa thutha uyu muraika okite gwakwa na wiki ndinathira njiki aikuisha wiki ndinathira konde thutha ucio ri akiri okituiria wiki iyo yathira maraika okite Tuesday maraika alikuja on Tuesday actually maraika okite Tuesday akiruga ngari Wednesday the following day niguo arugire atienda gukua ndimuthike nigugire niguo atirire heke ndo aratumagira okitigo njohi ndi kindu kingi kuni aranyuaga njohi njohi ndamenyire ni aranyua na ngimugiri ria ndamwini ni ngumutiga ni njohi misteri kwanza twarikia kuhikania akinira niguo amenyire hapa mbere nisikuwa najua anatumia pombe andu oire ikinya hihi ria kumuhoera nilichukua hatua ndo ile ikinya nikio yule ndamwira atirire hindi ria tiga kumuhoera niguo ndirarutite nginya igongona nginya igongona
Rĩu rĩ akĩrĩ kũnjũrĩtie kana arĩ na family ĩngĩ mbere niĩ kengũire nĩkĩo ndakwĩra nĩ ndahithĩrwo maũndũ maingĩ na ndiroria Ngai kĩũria ona kĩmwe ndiroria Ngai kĩũria ona kĩmwe tondũ Ngai ti mwaganu na ndiũ kĩrĩa gĩatũmire ahithe ndundu he mũndũ ũyũ na nĩgua nĩ niĩ ndagĩire Ngai ngĩmenya ndĩrenda mũciĩ nĩ arandutire ũndũ mũnene mũno tondũ ndikahoya ndikamwĩra njĩkĩrona nĩgetha njĩkĩona tondũ ndakinya handũ kĩmwĩra Mwathani ruo rũrũ nĩ rwaneneha na nĩ wiki ĩmwe nĩ ngũgũtungata gũkĩra mbere ndĩna mũthuri na itarĩ ndĩramuonaga ngona tarĩ magigi niĩ the funny thing nĩ ndarigwo ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũrĩa ũtũmaga kũragana na ndirigwo ũguo thutha ici ndarĩ ho arakoragwo rĩrĩ nĩwona ndehũra ndamũrora niĩ ngona nyoka ihũire o rĩrĩ and I swear ngathitũka ngarigwo ka ndĩna hallucination kangũrũkire nginya ndĩratwĩra ndĩmũragia are you the region ndĩratwĩra ndĩmũragia are you the region how many of you nimemuuliza hiyo sana even that Saturday ona ndigũcia mũthenya ĩrĩa atukanĩte mũrĩtie ngĩambi kuona kĩndũ kĩngĩ ngũrie kĩũria gĩkĩ nĩ arĩa kũhũra mbara ya mwĩrĩ ndarĩ ahũra ona ndangĩhũra na mũthenya ũrĩa nĩ ndarakari rĩu agĩka maũndũ ta mũndũ mũgũrũki ngĩrakara mũno tondũ ndiakwĩra nĩ mũrumani niĩ ona nĩ niĩ ndamũguthũkĩire ndamũguthũkĩra gĩciria no anjĩke ũru so niĩ rĩu ũrĩa ndegite yani ti kũnjĩka ũru agĩciria ndiũ kana ecirĩtie kũngũtha kana ecirĩtie atĩa niĩ ndarĩ angũtha atĩ nĩgonga nĩ kũnyita anyitire guoko akĩnũmia aciangana wake atĩa rĩu kĩndũ kĩrĩa ũrĩa ndejidifendire rĩ nĩamenyire ndangĩkageria rĩngĩ aca niĩ ndarĩ kũrosa ndũkuona tarĩ hihi tarĩ Ngai maybe wa gũtũmĩire mũndũ ũcio nĩgetha ũkacenjia mũtũrĩre wake okay niĩ rĩrĩa ndamenyire maũndũ make rĩ nĩguo ndeciririe even his mamu wao rĩ nĩguo atũra njĩraga anjĩraga atĩrĩrĩ pastor marata pastor na ngoti pastor aratara kata kairĩtu gakwa niĩ njũĩ nĩ Ngai ũragũtũmire mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũcio wakwa tondũ nĩ ndĩrĩte na ngarĩrĩra Ngai agarũrũke na ngoragia mamu Ngai arahithirie atĩa maũndũ maya mothe akanjĩra tondũ ko nĩ akũmenyithirie who is my son ndũngĩtĩkĩrire kũmũhikĩra koguo niĩ hakwa ndĩronaga ũyũ rĩ ndatũmĩrwo nĩ Ngai ndĩmũgarũre no na ngĩtũmagĩrwo rĩ ai maũndũ magakorwo nĩ maritũ makĩria na tondũ tũikara nake hĩndĩ ĩyo niĩ ndigũkwĩrania tũrĩturania nake kiugo maraya atĩ anga nĩ ndamũnyita na mũhikia message kana niĩ tũtirĩ tuorania nake aca tũtirĩ tuorania nake ũndũ ta ũcio aca tũtirĩ tuorania that means mamu wao nĩ moĩ weakness cia mwana wao na nĩ moĩ thĩna wa mwana wao wanajua ona mũciari akuwa na mwana wake mami ndangĩanjĩrire no kwĩ maũndũ acokire akĩnjĩra no ona mũciari ũcio arakwĩra nĩgetha ndĩmũhoere nĩgetha ndĩhoere mũriũ ndaranjĩra nĩgetha ndĩmũtige so aranyumbũrĩra nĩgetha ndĩmũhoere so as we are talking you are no longer together reke ngwĩre ũrĩa gwathire niĩ Saturday rĩ nĩ ndakorirwo nĩ andũ mangora rĩ makĩnjĩra nĩwe magĩra tondũ meciragia nĩ twĩ hamwe na makĩnjĩra nĩ matuĩrĩtie na makamenya harĩa hothe tũthiaga moka rĩ makĩnjĩra arĩa mahenetie mwana nĩ akĩte accident na thibitarĩ mwana wao mwana witũ okay na atĩ twĩ Naivasha no rĩu rĩ atĩ nĩ macokire mamenya nĩ maheni koguo mokĩte na marakara ona makĩnjĩkĩra nginya mbica ĩrĩa matũmĩire ndĩnayo haha ya mwana thibitarĩ no ya mbica ya ngari gwĩte ngari ya cukuru ngĩmera nĩ maheni gũtirĩ kĩndũ ta kĩu arutire kũ mbica ya ngari mbica arutire online okay rĩu rĩ magĩũka makĩnjĩra ũrĩa wothe manjĩra tondũ ti mũndũ ũmwe na ti rĩrĩ ona ti atatũ rĩ na nĩ mathirĩ marenda rĩ nĩ andũ manyitana gakundi thirĩ wao marenda kũrĩhwo niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra ningĩ gũkua mũrigo
Ati kiria ndona handu ciana ciakwa irie. Handu ciana ciakwa irie kana ndihe school fees ya mwana. Ati nyambe ndihire mundu mathire ndiyo kuria hirio. Na ndakwira andu aria so far mokite mangorete. Emana ndurite it's more than 600,000. Ile itarihite. 600,000. Zenye sijalipa. Ado more than 600,000 ama Besha. Oh. It's more than 106,000. It's more than 600,000. Aria meyumiritie. To maria yumirio muthenya ona Hawaii. Utatarite irio rarihite. Itatarite icio na iria nie ngonetwo. So riria Saturday riria menyire. No riu ndira riu ni ndimumburira ndamwira ndikutoro waku. Nie ndikihota kuhutia Ngai uguo. Nie tutiriri tondu wamwira agaruruke ri akamwira akanjira I am too much. Muthingu muno akawikarire giti kia Murungu ngamwira no nginya tuike muthingu. Nona akarega kuika atia akarega kugaruruka agathie na mbere na gutuika wasi. Riu thina munene ni atiriri nginya twi nake ni ndakora atiriri ati hindi no kihenania ati mwana cukuru ri no gukoni ni ati mwana ni agwa na ngari ya cukuru ni mbia mwana wakwe yatekaine nake oyo ngire takirwo nyine thibitari akomete ni operation yareko nake akineana cigana ucio ndaneanite nyingi aneanite ati anjithie thira wake ni 12,000 na ucio ri tondu aigua ri ni mamafua ujire nguo cia mundu agikahura nguo guinamiririe 12,000 ni ruo rukinyite ha andu ni moka Saturday moka Saturday moka ri agikorwo ni auma although ni undu wa thari ona ndio ndigicire ni ngiarekire akuo tokona ni ngiekorire ngikomba ndimurihire nitha mamu wao ndakaigwe mwana wake thini tondu wao ni arekaga ati muno aranjira nginya pressure ni irambata ningi ndamwira kaundu kwacha igua mohoro wa mathirima mami ni arakorwo na ruo ruingi muno riu ri Saturday ni amenyire ni agukite kugirwo na akimenya cio akorwo ni mamenya kuria araikara no mekumunyita atamshika riu gwiciria ni amenyeire naku tondu ni ndamenyire ndikumwira ni kugiritwo na ndio nate ngumwira uterera nginya ari kinya muci no gwiciria ori ni mamwandikire message makimwira gutuhenagia wina ibasa na tukima nginya hana ni riria okire muciri tondu akinyira muciki nduthai ndiuka ni thitha tu thainya na ngikira live Saturday ngiremwo ndaiguaga ndiri na thayu ngiremwo nikashindo kabisa ngiremwo ngigua ndikota kuhunjia na ndikuhota kuheana prophecies na ndihota na gutaura iroto ngiremwo gucangia ni ndagika 10 live ngiremwo ngigua internet nayo ya Facebook ni rathumbura ya TikTok ni babia kwama ngigua ndikuhota gufosta hindi wengi tondu afostire nginya gitikira nike ngwire keguri oro ni yes ni he dawa nyuaga ya kudetox dawa ndanyuite ndathecetwo muno ni ndakona thina wa mugongo na ni heaga toro no na dawa yo kiheaga toro ri kwe dawa very expensive na yonekaga kuria Mathari Hospital nikuo thiaga kumioya nigetha he hindi ndathecagwo dawa itagwo tramadol riu kandi ndamwega story kau ndana mwirai wa tramadol riu nigetha ndige guthecwo tramadol ri ndambiri kuheo dawa ingi itagwo methadone nigetha nine ria mwiri na nine withdraw symptoms na ile urge
ya tramadol ngitiga guthecagwo cindano ndathecetwo cindano mĩaka 4 ndigĩtwo kũrora nako thecagwo tondũ ndingĩikarire itarĩ nayo to mwĩrĩ nĩ ũmĩmenyerire ona ngĩtiga gũthecwo gĩkĩambia kũhũthĩra ĩrĩa rĩu ndawa ĩrĩa rĩ nĩ ĩrĩ gatoro no ti toro ũcio ũkĩka kaũndũ anything ngoragwo njiguĩte nĩ njiguaga niĩ mũthenya ũcio ngwĩciria nĩ ta ndawa twahuhĩrĩirio nĩguo ndahũthĩra nĩ ta ndawa cause ndiaiguire anything na ciana ciakwa na mũirĩtu wakwa wa wĩra nĩguo akoragwo mũirĩtu wakwa wa wĩra ũkĩhutia ngengere ũguo akoragwo arũgĩte aiguaga kaũndũ any movement onake ahana ta niĩ ta imagine gũtirĩ mũndũ ona waiguire any movement kengwĩre niĩ ndiakinya handũ ndamũra mathirĩ mangĩ ndirarĩha arabu rĩu mũndũ ũyũ agĩkorwo atĩrĩrĩ Kai hĩtie hũrĩrwo thimũ nĩ mũndũrũme hĩtie yani arũme nĩ makĩruma ngũ kĩrĩa kĩandakaririe nĩ kũruma gũkinya atĩ nginya nĩakwambĩrĩria kũruma athuri a kanitha na ti na kũu akĩiguaga nĩ mũthuri wa kanitha akĩiguaga tondũ nĩangua ndekwenda njarie na mũndũrũme ndekwenda nguo na hĩndĩ ĩyo arũme aya ũraria nao we wĩ pastor kũu hũragĩrwo nĩ nwan hũragĩrwo nĩ mũndũ wothe nditungataga atumia atheri ndungataga nginya arũme ona atĩ ona mũthuri wa kanitha nĩamũririe atĩrĩrĩ nĩ wakĩambĩrĩria kũruma mamu nĩ tondũ witũ watũkora nake tũmũkuaga mĩaka 3 ona korwo mamu nĩ ũmara yakĩrĩ ahũre arĩa ngĩkĩũgũrĩte tene ithuĩ tũngĩũĩ nĩ wambia kũmũruma nĩ ũndũ witũ nĩ wakĩra mĩhaka rĩu umefuka mipaka athiĩ na mbere wende gũtiga agĩthiĩ akĩ apologize on Wednesday nĩ athiĩ ũrĩa rĩga kũruma wa kanitha mo apologize na Wednesday ona Thursday ni Thursday amu apologize na Thursday Wednesday ningĩ Thursday arumwo Saturday anaguo rĩ still arumwo na arumwo nĩkĩ nĩ gũka was I here on not Tuesday Friday nĩ gũtwarĩra nawe ũrĩa wokĩte kũngĩra Friday nĩ mũririkana akĩaga kũingĩra nake agĩũka rĩ we itekũmenya nĩ okire nĩwe wanjĩrire haha tondũ nĩ amenyekanire nĩ agũkĩte nĩgetha nyinũkie rĩ nĩ akire atĩ tondũ ndawa ĩrĩa rĩ ona ngũca nĩ mũkũra nĩ kwambĩtie gũcũngĩrĩra ngĩka atĩ rĩu gĩthata gĩkĩ ndingĩkua nĩ kĩrĩa nĩ ũndũ wa ndawa ĩrĩa ndĩtigagĩra ti atĩ ndingĩkua no nĩ njiguagwo ndigekue o hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguaga toko tondũ ndirĩ ndĩracũnga batara at least ona ndagĩka 15 ndawa ĩyo gakoyaga atĩa yaruta wĩra rĩu ndirĩ ndĩracũnga tondũ ndatinda mbica kuma rĩrĩa ndĩmĩmeririe rĩu rĩ nĩ njethaga ndereba ngarĩha agĩkorwo atarĩ gũkuhĩ ngarĩha nĩ arumirwo mũno ona hĩndĩ ĩyo Saturday Friday rĩu niĩ ona ndambire kũrũmĩrwo haha ndiũka nĩ monire ndaikarĩte gacituru harĩa kana ngĩamba ngĩrũgama haha mũrango-inĩ ngĩrũgama hau ona kono twĩciria tweciragia nĩ kũnoga tondũ ona ũgĩũka studio wahanaga kũnoga kana nĩ stress ndarĩ nacio nĩ stress nyingĩ mũno ndarĩ nacio ona haha mũtini nĩ kũrĩra ndarĩraga rĩrĩ tũgwĩciria nĩ tondũ wa ũtungata tũingĩ mũgĩciria ndĩrathiĩ kũrikĩra ndambĩrĩirio hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio atĩ nĩ gũka nima ngagĩa ruo rĩu mandarĩ gũka nginya ndeyũria nĩguo nogete rĩ ndĩrĩrageria atĩ nĩ araruma pastor na nake na nĩ atũkua nĩ atũ drop wega I can't imagine sasa alikuwa hivyo Ulinidrop tu vizuri pale. Wanaigua wega mũno. Okay, sawa. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu Friday ĩyo mũthenya ũcio na mũkiuma mũgĩka atĩrĩ nĩ kũrumwo ndarumagwo haha ũguo ndarendaga mũkiuga mũndũrũme nyitiri ona nĩ ndirĩ ndona wĩruta ũcio na ndirĩ ndona insecurity ta ĩyo nĩ ya mweri ũmwe ndĩreyũragia ingĩikara mĩeri 6
kwendwo nĩ ndĩrendetwo biũ wendo nĩ ndĩronagio biũ wendo nĩ ũrĩkũ nĩ tũrĩaria cia wendo ĩĩ wengĩ tondũ nguonio Ngai woi gũtirĩ ũndũ itangĩrekeirwo niĩ ndirĩ ũndũ itangĩrekeirwo kana njĩtĩkie njage kũheo niĩ ona kũruga nĩ niĩ ndamwĩrire mũirĩtu endagwo aruga irio cia andũ aya angĩ niĩ ndugĩrwo ngĩrega ndiĩtĩkĩrio na mũthenya ũmwe ndugĩre tondũ ndarĩo nĩkĩ irio ici ndĩrenda kũrugĩrwo ũrĩa hapana ngĩrega kĩ ndĩmwĩre tũgĩgĩrana wega Friday ĩyo twarara wega nĩ twatinda wega Saturday agĩthiĩ akĩndiga mũcemanio ndarĩ na pastor ũngĩ akĩnjĩra nĩ athiĩ kamũcemanio Rũirũ Njei niĩ na kũrĩa anjĩrire nĩkuo athiĩ-rĩ ngĩrwo nĩ kũhenia nĩ ahenia na agĩthiĩ athiĩ-rĩ ngĩrĩkia mũcemanio ngiuga nĩ gũkinya-rĩ au nĩho rĩu ndaumĩrĩrwo nĩ andũ arĩa magĩũka kũmũgĩra niĩ ndikũmwarĩria hwaĩ-inĩ akĩndũmĩra ka message akĩnjĩra ndikaume harĩa kũndigĩte arenda gũka kũndwara kahũa gũtwarwo kobi wega biũ na tirito wega mũno ngĩigua guoya ngĩigua ndathiĩ that coffee if you dare to go to that coffee ndukoneka rĩngĩ we ndiũĩ sijui nona harĩa ndonire message ĩyo ndorire ihenya nginya ndoire ngari yakwa ngiũra ihenya nginya nyũmba agĩkinya hau akĩnjĩra kwamba ngĩmwĩra niko kwa nyũmba naingia kwa nyũmba we arakarire gũtirĩ ũndũ iterirwo nĩ kũrega kau kahũa kũrega andũ arĩ kahũa mĩogo na ikeno-rĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩronirio niĩ ngĩrega andũ arĩ kahũa nona ũtukũ gĩtiga gĩthikĩrĩria worship athikagĩrĩria no ma ndũgathake na andũ arĩa akĩrĩa niĩ tondũ he mũthũngũ no ndarora ũthiũ wa mũthũngũ ũyũ ngarigũka mũthũngũ ũyũ ndiũĩ kana nĩ mũndũ wekĩrĩte kĩrĩa ya Ngai kana nĩwe agekĩra kĩrĩa agekĩra nyamũ ici mũndũ nĩ ndeciria either ko nĩwe wekĩrĩte rĩrĩ citagwo atĩa filter ya mũthũngũ tondũ ndarora ngona mũndũ ũyũ ti ta mũndũ ndahana mũndũ kamũndũ ũyũ ahana atĩa na niĩ ngona nĩ mararia na mũndũ ũcio mararia na mũthũngũ no rĩu ũrĩa arauga rĩ ndiraigua gĩthũngũ kĩo nĩ ndĩraigua no ũrĩa ndiraigua ũrĩa arauga gũtirĩ kiugo na kĩmwe ndaigua kĩa mũndũ ũcio na ngĩgucio ngĩkomerio haha agĩkomerio haha she's Pastor Blessed Salome and she's my wife akanakũ akandũĩ akatia makĩaria niĩ ngĩehera na ndona mũndũ sura ya mũndũ ũrĩa hana niĩ ngĩmaka ngĩgũtirĩrĩ ka mũndũ ahana atĩa ningĩ ũtukũ kanyũmba-rĩ nawe mararĩ nake akiuga ndegũthiĩ gũkoma na ithuĩ okĩndũra ndĩmatiganie ngathiĩ ngakoma makĩaria nake na kũu sitting yothe nginya mũirĩtu wa wĩra na ciana niĩ ngathiĩ toro ngekomera niĩ ndaiguaga wagĩũka gũkoma ndigũgĩra ũkaga gũkoma thaa cigana niĩ-rĩ mũthenya ũcio akiuga nĩereterera thimũ ya mũndũ ũcio ya mũthũngũ ũcio tondũ anga nĩatũ akĩnĩgiriria maiguane tareke ngwĩre niĩ ndĩiguaga ũguo nakĩo ndakora ngucia ndawa twahũgĩrĩirie ndirĩ ũndũ ndaiguire no rĩu nĩamenya nĩegũka kũnyitwo ũmũthĩ tondũ ararĩagĩrwo ũmũthĩ although ndigwĩciria nĩingĩrekire anyitwi ingĩkorire ndingĩhotire kũmũrekereria atĩ nyone akĩnyitwo na agĩkĩrwo bĩngũ na agĩthio nake ningĩarire itha nao ndĩnjicommit ũguo ndĩrekomitĩte kũrĩ andũ arĩa angĩ ndĩnjicommit na ndĩmere nĩngũrĩha kĩ thirĩ ũcio mahe na tondũ bishop na chairman icio matunyĩtwo icio-rĩ ndamerire mambe mareke ndĩkanie na bishop na mandĩkanie na manager ciaria atĩ anga ngiri igana rĩa kĩndũ akĩmũrengera cia igũrũ akiuga mũrĩhe ngiri 80 bishop ndiũĩ ciarĩ ngiri magana maigana akĩmũrengera cia igũrũ akiuga mũrĩhe ngiri 120 so nĩwona ĩrĩ mendaga marĩhe magana maigana magana merĩ rĩu ngĩmera ngĩaria nao ngĩmera citikorĩra andũ arĩa othe nderagia nao ndĩramera citikorĩra nĩna mũthenya ũcio nĩtwahuhĩrĩrio
itoĩ kana nĩ kũgirĩrĩrio kana nĩ kĩgĩathire na mbere kana nĩ Ngai wonire twahota tũgeria twĩigue kũrĩ kũgĩa njũragano ndiũ ũrĩa Ngai ekire either tũkĩhuhĩrĩrio ndawa kana either Ngai akĩhe toro ũcio kana mũraika ũrĩa wokire gwakwa akĩhe toro ũcio tondũ rĩngĩ korwo ndamũiguire kana ndĩmũnyite o hĩndĩ aranjia rĩ tokorwo rĩngĩ arĩ standby athece na kahiũ Mimi nĩ ũkũiywo. Nona ngĩgera rũcinĩ rwa Sunday rĩu actually ti gũkĩra ndĩrokĩrire nona ndĩ kĩroto-inĩ nĩguo ndĩramenyire nĩanjire na nĩathire ndĩragurumũka njĩtĩte mũirĩtu wa wĩra ndĩramũria refu ako wapi anjĩra sijui ararĩre bread arakĩta bread sijui na mũtumia akĩanjĩrĩra nĩ maheni sijui ngĩmũria yuko sitting tuga sawa ndamwĩra sawa pesa yangu imeenda basi nĩguo ndagurumũka kĩroto-inĩ kĩroto-inĩ ho ndĩramenyeire ndĩroya thimũ athikũ hingũra ũguo rĩ hatĩtwo mbia thimũ-inĩ na nginya iria irarĩ gĩbeti-inĩ ciatĩtwo ciume Nginya pin yaku nĩ yaendayo. ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie ndĩrakoretwo ndacenjia password ciakwa kuma rĩrĩa ndamũmenyire tondũ niĩ mũtumia wake nĩ ndamũnyitũkirie ũcio warĩ wake wa mbere akĩhe ũhoro wega actually twĩ ndũgũ akĩhe ũhoro kĩnjĩra who is this guy rĩu rĩrĩa anjĩrire no anjie nĩguo ndacenjirie pini ciakwa ciothe gĩthikia mũici nĩte kĩnuhanuho ndiũ ũrĩa aranyitire password nginya ya thimũ nĩaronoria mbia ciakwa akuaga thimũ yakwa ndagũrĩte ngiri 77 na arakuga ĩngĩ ndagũrĩte ngiri 30 ngiri 20 ndiũ kana ndendagĩrio ngiri 32 ngĩenderio 30 kana ndendagĩrio 30 ngĩgũra 28 tondũ ndĩraririkana ndarekĩirwo ngiri 2 ndĩraririkana yarĩ ya 30 kana ya ngiri 28 cia kũingĩra online tondũ tũrakuonaga live Facebook na TikTok rĩu ndĩrarĩ na thimũ ithatũ ya kũingĩra Facebook TikTok na YouTube ndĩrenda nyingĩrage nginya YouTube tondũ andũ nao maranjĩtia kĩrĩa cia YouTube nĩguo ndĩrendaga nĩarakĩnguire na arathiĩ rĩu rĩ nĩkĩrĩa nguo ciake nĩegũkua arakuire indo ciake nĩarakuire indo ciake icio ndĩrakora ndinaigua rĩu nĩguo ndĩracoka kũrĩ Soldier gwitũ nĩ kũrĩ Soldier nene ũrigwo nĩ atĩ aramekire tondũ ndũngiuma gwitũ gwĩ security ta kĩ atĩ akuĩte na makũnia akuire na ngũnia atĩ akĩmahenia athiĩ airport nimekimbia airport na rudi thaa 8 cia ũtukũ No maigĩre box. atĩ hĩ ngari yamwetereire hau agĩthiĩ akĩingĩra ngari ĩyo na agĩthiĩ nĩndĩraiguire thaa 2 ira nginya ndĩmũcerere mũno nĩ gũkĩra ndĩraigua thaa 2 na kĩndũ ndokĩra ndĩrakora nĩagĩkuire mbia ciakwa nathiĩ no nĩaramenya nĩekũgĩrwo yani nĩndĩrakoretwo ndamwĩra biũ nĩ tondũ na nyũmba ĩrĩa ndaikaraga nĩndaregire gũthama by the way ngakata kabisa kuhama kamwambia mimi siendi mahali sijulikani nĩndĩrathiĩ kũndũ itoĩ ngĩregera gwakwa nikakataria kwangu ũguo rĩu nĩho ũgũkĩte gũtheria niĩ kwĩra andũ atĩ mũtirĩ hamwe andũ matige kũhũrĩra thimũ makĩnjĩra ũhoro wa mathirĩ na kũrĩa managĩkonwo niĩ ndiũĩ kũrĩa manakonanĩra niĩ mũtikahũrĩre thimũ rĩngĩ kũnjĩra ũhoro wa mathirĩ manyu tũtirĩ nake andũ matigoke kũmwetha rĩngĩ gwakwa either mĩkawa-inĩ kũrĩa athiaga gwĩka mũcemanio kana kanitha-inĩ we ũrabangĩte gũka kanitha-inĩ na kũu guothe nĩkuo andũ marokaga kanitha-inĩ kana mũkawa-inĩ niĩ tũtirĩ nake
tutire nake na niĩ ũranyona nĩ ndakono ingĩka ithabu rĩakwa nĩ ngonetwo makĩria ma 600,000 kuma rĩrĩa August mwamenyanire ona tũtiamenyanire August kuma rĩrĩa twamenyanire mbeca ici ikonetwo rĩrĩ kuma December. Okay. Kuma December nĩ tondũ ndambire kũnikono ministry twamenyana kuma December nĩho ndakonwo rĩu kĩrwo nĩ documents ya ihũrio kĩndũ kĩngĩ roho wa Ngai andeithirie nĩ angĩandũnyire kanitha na njĩra itaramenya njĩrega akĩnjĩra hena nyamũ angĩra batara kwandĩkwo na nyamũ ĩyo yandĩkwo rĩ ndikũnindi marũa makwa ma kanitha kĩnjĩra tũkwandĩka tũrĩ atatũ twandĩke niĩ twandĩke we akorwo igũrũ rĩakwa na niĩ angatũkwanga tũrĩ o erĩ kitu kama hiyo Ngai ĩyo tiga nĩ ngũrĩ ngũcĩrwo ingĩra mwandĩkĩire kanitha nĩ wathi ngĩrega yani Ngai no arandeithagia na njĩra ĩngĩ nikakata kabisa nikakata nĩ ngari gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩrĩa rĩu ndũngĩranjũria ngari ũngĩranjũria marriage certificate niĩ ndĩmũteithia nĩ Ngai marriage certificate nĩ ndaregire gũcaina nikata niĩ hakuna mahali anaweza niklaim ile siku muthenya ũrĩa kanitha-inĩ ndwacainire marriage certificate niĩ ndirĩ marriage certificate handũ tondũ ndamenyire ndũgĩa marriage certificate and I'm very sorry Bishop tondũ nĩkĩo ndĩragwethaga. I have been looking for our Bishop ũrĩa watũnyitithanirie niĩ kwacerera Bishop wakire ũkĩnjũria atĩ nginya andũ makoraga Bishop mahũria Ngai nĩ ũramenya nũ ũcio wanyitithanio hiki we nĩ kwacerera Bishop wanjĩrire ũguo ngĩkua ngoro nĩndĩragĩtwo mũno ngoro nĩ andũ tondũ andũ nĩmekũria ndamenya video icio ciĩ gũkũ YouTube-inĩ gwitũ rĩ mũtikamake andũ nĩ matikũria nĩkĩ wacainaga because divorce process niĩ ndiacainire ndirĩ na certificate sina nigetha tũrĩkĩrĩrie ũmũthĩ andũ aya okorwo mena ciũria nĩmegũtwĩra nĩtũgathiĩ hihi na mbere tũgacokia ciũria okorwo hena ciũria tondũ we ũgũkĩte gũtheria na niĩ ndirona ũhoro ũcio wĩna maũndũ maingĩ ma kwaria no he handũ tũngĩenda gũthereria mwĩroreri harĩa ugire he maũndũ maingĩ mũno wahithĩtwo atĩ nduoĩ ũhoro wa mũtumia nĩho ngwenda ũtherie uge atĩrĩrĩ wacokire kũmenya atĩ nĩ arĩ na mũtumia na mũtumia ũyũ mũracokire gũtuma ũrata atĩa nake. Niĩ nderitwo arĩ na mũtumia na matiganĩte 7 years ago. Okay. Na nginya mamu-inĩ rĩu noguo anjĩrire matiganĩte na mũtumia 7 years ago. Na ndigũkua mami mathĩni rũru tondũ mwana nĩ wa mũtumia. Ona angĩkorwo mũici no nginya ũrũgame nake tondũ korwo nĩ manjĩrire ma niĩ ndingĩetĩkĩrire. Mũtumia wake nĩ anjethire ũcio warĩ wa mbere na akĩhũrĩra thimũ mwĩkĩte ũhiki aramenyire nĩ mbica onire TikTok akĩhũrĩra no rĩu rĩ eciragia nĩ mũndũ megũka kũgambanĩrĩra agĩgĩkora aca na ngĩmwĩra tahe ũhoro ũnjĩre akĩhe ũhoro ngĩmũria atĩ kĩ akĩnjĩra ũguo nĩguo kũrĩ of which ndirĩ ndĩramenya mwena ũrĩa wĩna ma tondero marĩ ndoria mwena wao rĩ nĩ marũgire makiuga nĩ maheni tondũ egũkwĩra atĩa arĩa mamwĩra kũnjĩra maratiganĩte na mwaka ũmwe mũtumia kũnjĩra matiganĩte 1 year ago nĩguo matiganĩte akĩigua nĩ ambia kũharĩria ũhiki ũrĩa ũngĩ ũrĩa rĩu warĩ wĩkĩke December nao rĩu ndira understand kana matiganĩte mĩaka 2 tondũ anjĩrire matiganĩte mwaka ũmwe akĩigua nĩ araharĩria ũhiki acoka arakora ti mũritũ ũcio wahikio nĩ niĩ ndahikio rĩu mũritũ ndakora ndiĩ story ciake no ndangĩcokire kũmenya rĩta rĩu mũtumia akanjĩra matiagĩtiganĩte tene no nona mathĩinio na ũyũ na andũ othe manjĩraga mĩaka 7 so rĩu niĩ mũtumia heire ũhoro rĩ after hĩndĩ ĩyo ndarĩ na 2 weeks since our wedding hĩndĩ ĩyo noguo ndakuire ngoro na ngĩtua matua kana hihi nĩ harĩ na mũtumia ũngĩ tiga rĩu ũyũ ũrakũhũrĩire thimũ rĩ tondũ niĩ ndagĩrĩirwo gwĩka mathabu ma aciari arĩa ndonire mũthenya wa ũhiki
kana hihi nĩ harĩ na mũtumia ũngĩ warĩ mbere hihi matiganĩte 7 years ago akorwo nginya aciari matiũĩ ũhoro ũyũ wĩ ũraria ũhoro wake. Nĩ ũrona ta kũngĩkorwo na ũndũ ta ũcio. Niĩ ndiũĩ. Mũtumia ũcio angĩyumĩria aheane rũgano. I have no problem. Okay. Ona mũthuri. No ĩtĩkĩre kwĩyumĩria. By the way, niĩ no nyende yumĩria, no nĩ njũĩ ndangĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa andũ. No ta rĩu hwaĩ rĩrĩa aronire nĩ ndambia kũmwanĩka Facebook na ndĩga tũtirĩ nake rĩ, arakĩnithire ten. I have him the messages here. Aranjĩra no ake nĩ atĩ onake nĩ agwetha kĩũndũ gĩa gũthũkĩria rĩtwa nakĩo ngĩetereire thĩ. Na I'm ready, I'm much ready. Okay, tondũ ndikĩũĩ rĩu nĩ atĩa, niĩ rĩu nĩ atĩa ngĩgetha wa gũthũkĩria naguo rĩtwa sijui o ũrĩa ngĩenda gwĩka. Ũrĩa wothe angĩ fake, I have no problem. Tondũ niĩ rĩ ndakĩaria kĩ, ndaria ma. Ona ndingĩtigĩra kuga by the way maũndũ mothe. Kiuga maũndũ mothe haha rĩ, angĩethwo nĩ Gen Z. Niĩ ndikwenda warie. No andũ memenyerere na makanitha. Actually athiaga o kanitha, o kũrĩa athiĩ kanitha agatiga konia andũ, o kũrĩa athiĩ agatiga konia andũ. Ekwenda anĩrĩrwo. Mũndũ ndakanekore hau. Wow, niĩ Temi atangĩkorwo wĩna kĩũria ngwendaga tũkinyie hau, tondũ pastor tu egũtwĩtĩte nĩgetha kana ugire nĩ aroka studio nĩgetha athererie andũ. Ndirĩ nake ndikarandũrwo rĩngĩ. Kĩrĩkĩrĩria ndĩna kĩũria, hihi mũkĩmenyana augaga aruta wĩra ũrĩkũ? Anjĩrĩte andĩkĩtwo nĩ kanitha wa ED. ED wĩtagwo atĩa Gĩthũrai-inĩ hau Kĩanda? Gĩthũrai 45 tũrĩmũka hapo Mwĩhoko. Atĩ andĩkĩtwo nĩ kanitha wa ED Mwĩhoko na arĩhagwo ngiri 60 of which kwa pastor pastor wĩtagwo atĩa? Kĩandigane nake nĩ ngwendaga kũmũgweta tondũ no pastor ũĩkaine. Rĩu akĩnjĩraga nĩkuo andĩkĩtwo. No ũmenye mũndũ ta ũcio athiaga na hĩndĩ ciothe athiaga na ũru wa mũndũ. Koguo akiuma kũu rĩ anjũkĩire na ũru wao, ũru wa pastor ũcio wa bishop ũcio. Na o kũrĩa guothe arĩ makanitha marĩa mothe njũĩ arĩ rĩ, rĩu okaga na maũru. Ndamũria atĩrĩrĩ, ĩka mũndũ ũyũ hunjĩtie makanitha maigana gũkũ guothe wathiĩ, kũcemanagia nao ona pastor acio ũru arĩa ũkĩrĩ rungu rwao. No rĩu agakũhe ũru wa pastor ũyũ, agakũhe ũru ũyũ, agakuonithia ciothe nĩ oru, we nĩwe mwega. Ngwĩciria rĩu noguo aragĩbangĩte tondũ rĩu ta gũkũ ararĩ 45 rĩ, kũu Mwĩhoko rĩ, nĩ aumire na ndeto nyingĩ mũno itangĩtinda ngĩciaria. Rĩu ũru atĩ kĩrĩa gĩatũmĩte atĩa oime, of which ndiũĩ kana nĩ andĩkĩtwo kana ndandĩkĩtwo. Wĩna kĩũria ndĩnda tũrĩkie. Ngwĩciria kĩu kĩngĩ tũkoria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Wow, na pastor nĩ akorwo agĩtheria atĩ hangĩkorwo hena especially arĩa ma participate ũhiki-hingo-inĩ gĩake ta bishop kũringana na kĩhunjio gĩake rĩ, korwo no ũririkane nĩ ndĩramenya ena ruo mũingĩ mũno agĩona ũndũ ta ũyũ ũngĩkĩka. Koguo nake ngwĩciria angĩkorwo ena ũndũ wa kũigua gũtheria ndeto ĩno rĩ, ndigwĩciria no ũkorwo wĩna thĩna. Aca. Okay. Aca. Pastor ũcio bishop ũrĩa wa kũnyitithanĩrie. Tondũ tũramenya ena ruo akĩona ũndũ ũyũ tondũ nĩ ahunjirie na akĩmũhoera ihoya inene mũno. Tũramenya ena ruo harĩa arĩ akĩigua ũndũ ũyũ ũgĩkĩka. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, pastor ndigwĩciria no etĩkĩre gũka na nĩ njũĩ nĩ ekũigua ruo rũingĩ mũno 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 mũno. Ruo rũingĩ. Ruo rũingĩ. I'm very sorry Bishop. Ona ndingĩendire kũrutithia Bishop wĩra ta ũcio, but I had no idea. Ciugo ciaku cia mũico. Niĩ no nemwo nĩ okay, ndicio ndingĩhota kuga for now, but I'm much okay. Niĩ nĩ gũcokeria ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa irima rĩrĩa arandutire, aratharire irima-inĩ rĩmwe iriku mũno tondũ cause ndarora rĩ, ngwĩciria the target was the church. Kanitha nĩguo watargetetwo tondũ ũyũ
uyu ni uhoro ni hari chairman umwe no nake ari umwe wari makonirwo ni ahurire thimu na akirega kuhi uhoro kiria na akijira tiriri pastor ndire no ndirenda gukwira be prayerful here the target is your church is your ministry actually ari hudhire ministry the target is your ministry na toro ni mundu mana korona ke kanithari to ni aratari ni mundu mana twara na ngari na ni ajira oguo ri ndioi we uria oi ni toi wona but ni andu mandeithia gucokeria Ngai ngatho muno mandeithia gucokeria Ngai ngatho ni undu wa undu wothe waitu urekikire na nie ni Ngai ndirera ni thank you. Yes, I have lost a lot, but I really thank God for that. Namba ciakwa cia thimu gutiri undu no murugamite ndira tukitoka waida ona ira hinya wa Ngai uracerire na njira ya magegania ona ndu makariga gwatiriri kaitara kiri na wendo kaitara na kire gwita kirira stress riko ni andu angi mangiririte muno na kurwo ni hinya ndi ndira itari yakwa ni mbia ciakwa nicio iradurire muno tondu irari kwanza school fees ya mwana na ndirahoretwo ndarihwo gathire ni mundu ekoretwo ndarihwo gathire na ingi kwa sabia hau niguo ndiramurikani nuona ndiwira ni ndutaga igongona no ni mbia cia igongona cikoci cia wira wa Ngai koguo ya mundu wakoretwo aruta igongona ria kaundu twahoyagira akiruta igongona cirari hau gicoka ngiaga gucituma akaunti-ini ya bengi riu na harari na ciakwa imwe he mutumia uima ararihite wifi yakwa ya nyumba na cira ikara hau thiku cigana na njitiriria atiriri njenjerio nyone mbeca hote gucenjia wifi ndacenjia wifi tondu ria nirangia muno ri njoke njiki atia njoke riu ndihe mweri mugima tondu aranjikirire 55 mutumia muratate ndihe wifi ngicite hau ngiaga gucihutia icio ingiri ndirakoretwo ndarihwo thiri ni mundu ndakora bicio ciothe aribemba zote ile irari thimu-ini bia na iranjiguithirie ruo tondu arakuire ile irari ciakwa school fees ya mwana icio irari cia gathiriri irari school fees ya mwana na ici ingi ciarutitwo igongona na icio ciari cia wifi kocha icio maciagathire mairandurire ndirakoretwo ndarihwo thire ni andu eri arihwo gathire ka mundu ciringi 28 gacoka ngarihwo kangi ka 5,000 icio ngithate tu ma icio ingi cia igongona na icio cia wifi riu ciothe irari hau aragikuwa riu ri itikiri na thina tondu nenga moko na Ngai noe wikate na ndiramwirire atiriri ni mbeca cia igongona wakuwa we ndona cirari cia igongona ria cancer aranjiria atiri ka mbeca ikoragwo na cancer katari ucio wina cancer ndamwira mbeca ta icio itiriagwo arakirega kunjigua ni hatiri na thina mundu kenda twaranirie nake namba ciakwa cia thimu ni 0722 885522 na otoria njugaga muthu tigukiaragia cia kanitha kana cia unabii kanitha witu wi haria Matagi area mwena wa Kimbo mwena uria wothe kuma ri wakinya haria Kimbo ya Ruiru gandu mathia Kimbo ya Githraindiri niha Kimbo ya Ruiru wakinya hau Kimbo ri ukoya tuktuk ire rathie Rurie primary wona bara ya Matagi ukoya tuktuk ire rathie Rurie primary ukauga wigiro kanitha-ini wa Oasis tukoragwo kuo rucio ni ngakorwo kuo na service ya prophecies Tuesday ne ndirarutire Wednesday tondu ndirakoretwo ndamicokia Wednesday he live kiria wengiri he itagwo video wengiri ndagwite twathie Wednesday riu ndirona andu maroka Wednesday Tuesday ingi Wednesday ri gukaga andu acio ingi no Tuesday andu ingi muno ni mainuka ndiraigua ta Tuesday ndiriwa ati andu maririre muno makiririra hau nja makiinuka ndigua uri muno riu ri ngakorwo kuo rucio muthenya wa Tuesday na Sunday niguo tungionana mundu roterenda guka kubanga raini kanitha-ini ni heanaga appointment so ngenda kubuku appointment ni ukubuku kuhe appointment
nguona ini athade atuti ini athade ri tutithiaga kanitha-ini to kanitha ukira kuraina kuria njikaraga nyonagira andu haha Thika Road Homeland area iho nyonagira mundu so wahurira thimu nitukwirana hara tugucemania iwe moyo murathime na mwike wega. Amen. Gucokerie ngatho ni tondu wa gututhura ithuĩ no kaigua story no uguko gucia guku gwitu ni ungiethire ona media ingĩ nene gutukira uthiuga cia story no ni tuigua hindi ciothe kunyiha tondu wa gutwitikira tuge Ngai akurathime twaga ciugo njiganu cia gucokeria ngatho no tukarauga Ngai uria urathimanagĩra hitho-inĩ ri athie na mbere na gukurathima nawe mwiroreri ngucokeria ngatho ni tondu wa support iria uthia na mbere na gutuhe na ndimuricokerere o ringi ni turakena ni tondu wa uria mukoretwo mugitwandikira na uria mukoretwo mukionia ahunjia riothe tukoretwo tukimurehera ni mukoretwo mukimonia wendo munene na tukauga na ithuĩ tutigetikira kumugwithia njuge Ngai athie na mbere na kumurathima. Yeah, ni mukuona you asked whether she's okay ni twamurehe show-ini akorwo akimweretha giciria gucokeria ngatho nani o ringi na tuma na Chemi Media, Wise Fighters and Gashao, Ngatho TV hinahi updates tuma aingi muthenya wa umuthi. Thank you, ndukariganirwo ku share, ku like na ku subscribe. Ngwiciria no nyende kwira mundu ucio kiugo kimwe to ndarigana ni kumwira ngiuga kiugo kia muico kumwira atiriri Peter ni ndiri na thina nawe na ndiri na uru nawe na ihoya riria ingikuhoera ungirocamania na guoko kwa Ngai na Ngai ucio akugarure ni tondu tu wa ruo rwa ciari aku ruo rwa ciana ciaku na ruo rwa nyina wa ciana ciaku no uturi uthiurukaga wage gucamania na wega niĩ ni nguohorete na nguohorete itakurumite ni njui ndina hinya wa gukuruma ni tondu we ni ui uria wikite ndina hinya wa gukukas but I will not. Ngai witu uria honokanagia tondu wina kindu thiini waku na ni ndariria indo ingi ndari ya horo wa riri kwihe maritwa titles ugakorwo uri ta reverend but you are with the muno you are normal mushirika no ugire uguo mundu ucio aterefo yake wa muthimari ni ta mushirika wa kawaida no ni tondu wa kwenda ritwa riria ahote kuhingica na kuhenia andu through ritwa riu tondu mwihumbira wake na mwariria wake ri ndungihota na kumwiciria kana kumususpect so shaitani arahuthira ritwa riria title iria na uhigiriru-ini wa kiugo nicio arahuthira gukoni andu Ngai angira kuhonokia na ingigacamania nawe Nineve ukihunjia nguona ma ukihunjia Ngai uria wama nama na roho uhunjie Ngai nama na roho wina kindu thiini waku Ngai angihuthira utigane na maundu maingi angikorwo ni ma uria njirirwo tuku wa muthi uhoro wa migathio it is true kuria wa mirutite migathi ino tondu no nguthi kumirutira wira oma toria Ngai aturaga muoyo naenda kuifanyia kazi ndikwenda kumeka ni guku affect kana ndi guku affect na kuria umite but naenda kuifanyia kazi na ritwa ria Jehova Ngai koguo utigane na ngai ciothe iria itaumanite na Ngai wa Israeli tondu gutiri Ngai ungi ndiyo gitumi kiria giratumite Ngai atume njamanie nawe muturire-ini wakwa thiku icio ndacamania nawe ni kuri mundu wetagwo Shimei we menyeretie kurumaga andu na kuruma thamaki Ngai akimutwaririria macamanie na Daudi nigetha arume Daudi ni tondu wa wendo uria Ngai endete Daudi naguo ahote kumuraga aruma Daudi ndiyo kana Ngai aronire andu aria othe ohenetie aria ohingicite aria oherithitie atumia aria oherithitie ahunjia aria okonete no kamaia no kamaherithia Ngai aratumogerera moko-ini makwa nigetha mucemanie nake ndiyo no riri ni tondu tha cia Ngai ni nyingi gukira marakara ngiro kuiguira tha agutue ndungata ya ma na agutue tu uria we mwene angienda agwicurie akubundithia na akurute na agukanie wihande. Thank you. Wow.